Ino nĩ mĩhang'o ya kuinĩkĩrĩria waki wa thoko njeru mwena wa Eastlands hakuhĩ na junction ya barabara ya Kagundo na Outer Umoja ĩrĩa ĩtanyĩte gũkua Onjoria arĩa marathamio kuma thoko ya wakulima. Waaki wayo ndukoretwo ũgĩtungio uregani munene makĩria mwena wa Umoja ĩndĩ mũbango wa guthamia Onjoria kuma Marigiti nginyagia cikaro njeru ndukoretwo kĩamũkĩrwo wega. Ithu hari ithuĩ nĩ tũkuona ta ũkoe chande no ningĩ mwena ũyũ ũngĩ nĩ akũhera ithi kũgĩra indo kuma harĩa kuga kũrehe mwena ũyũ tukienderia ka customer tukihudumia customer itwa mwena ũyũ. Atongoria aitũ nĩ mabatie matũhingũre maitho ta Onjoria akaru a Umoja wanu na KCC haha gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ndĩna ma mbere ya Ngai ũngĩkũhe ũhoro wa thoko ĩno. Thoko ĩno ĩrigicĩirio nĩ matura ma Umoja, KCC, Umoja 3 na Buruburu na waki wayo wambĩrĩirie mwaka wa 2017 ũgĩtanywo kũrĩka mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Nĩ ũhoro mwega ũmwe wa maũndũ marĩa thirikari itũ ĩrageria gũtheria mũciĩ wa Nairobi na nĩ tũĩ atĩ ũndũ ũcio nĩ ũrĩtuĩka wa gũteithia amwe aitũ ona mũno aikaria gũkũ Umoja tondũ nĩ gũcenjia itũra rĩa Umoja. Rĩu haha niĩ tarĩ ya toka tarĩ gũte ha wala rĩu ni hakwa kũinũka nĩ nyinũka ciringi 400 o mũthenya na ciana cirenda kũrĩa. Kũratuĩka waro ũrigicĩirie thoko ĩno njeru nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Onjoria makiuga nĩ makoretwo makĩhĩngĩcwo nĩ tũrĩa nĩme arĩa marathiũrũrũka na kũruta aikari mbeca mĩhuko na njĩra ya kũmahenia marĩ na mũrengo wa kwĩgwatĩra handũ ha kwenderia wona thoko ĩno yarĩka. Guoya ũrĩa mũnene mũno twĩna guo twĩna andũ aingĩ mũno makonetwo ũhoro wĩgiĩ thoko ĩno. Kwambĩrĩirio na 15,000 andũ meyandĩkithie na 15,000 muvumo ũcio kĩamba ũkĩehera wa 15,000 hagĩũka muvumo ũngĩ wa 20 makiuga nao nĩo andũ arĩa maroya andũ gũkũ kurukuru andũ makĩandĩkithia muvumo ũcio ũgĩthira haroka muvumo ũngĩ wa 100,000 tũgeragia ũguo kageria ũguo kerwo kwĩna mũndũ wĩna stock akwenderie maũndũ ta macio. Kwĩna ciĩko nyingĩ mũno cia ungumania tondũ ta rĩu nĩona ũraigua rĩngĩ okorwo nĩ mũndũ nĩ tau no twende tũkaga stock kũu. Na uga stock arĩa tũngĩenda kũu rĩ ũraigua mũndũ nĩgetha onega stock nĩ kwĩna ungumania tondũ ũretio ta 100,000 kana ũkaigua kwĩna corruption ũguo na kũrĩ ũndũ ũngĩrutwo na mbeca icio no rute 100,000 icio na ciage. Ti andũ aingĩ mwena wa Umoja marataũkwo ciĩgiĩ thoko ĩno ĩrĩa marauga ĩkoretwo ĩgĩakwo rungu rwa ũgitĩri mũnene. Ũhoro wĩgiĩ thoko ĩno niĩ ndiũĩ tondũ thoko ĩno ithuĩ tuonire gĩakwo na gũtuĩka nĩ kuma Marigiti yũke haha KCC. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe history ya thoko ĩno tũrareherwo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩrwo ũrĩa ĩroyanwo na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe protocol ĩnĩ ĩgiĩ thoko ĩrĩkũ thoko ĩno. Thoko ĩno ĩrahũthĩra ciringi mirioni 800 netanyĩtwo kũrĩka na kũhingũrwo mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ na kũingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa thoko 23 iria nĩ nene gũkũ Nairobi. Marĩ na matanya manene magũkorwo makĩgunĩka na thoko ĩno wona yarĩka amwe ya kũrehe ũthii wa na mbere thĩinĩ wa matura ma Umoja na kũnyihia mũhatĩkano thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi makiuga ici cigũkinyanĩra angĩkorwo nĩ makũhũthĩra mĩtaratara ĩgwete thĩinĩ wa ũgai wa thoko ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma Umoja kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.